Nĩ maabitha borithi arĩa mambĩte hema kona ciothe cia thoko ya Kangemi thutha wa Aikari kuga ciigana nĩ ciigana. Na nĩ megũtabania mũgomo nĩ ũrĩa magiĩkĩte nĩ wagi wa ndaraca ya gũkĩrĩra, ũndũ ũrĩa ũkoretwo ũgĩcũngĩrĩria amwe ao makĩrĩra ĩrĩa ĩho thengia wa ũgwati ũrĩa makũrĩire maitho. Andũ aingĩ nginya magatuĩka cionje. Even as we stand haha hena mũtumia mwana wake nginya thaa ici arĩ Kenyatta mĩeri 3. Ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, ithuĩ tũtirĩ na thĩna, ithuĩ tũrenda tu matũthondekere. Andũ anana makuĩrĩire harĩa. Koguo nĩ ngwenda kũmwĩra ona nĩ harĩa angĩ matũkĩre disability magũirio harĩa ndaraca-inĩ ĩrĩa. Ona medagiri haha thoko mamu wadagiri haha thoko yake mwana kĩagũire hau na nĩ kĩrĩa spinal cord gĩteũrĩte nyũmba. Koguo ndĩcene ore nĩ costete nginya na economy ya mwena ũyũ na mwena ũyũ gũthũka. Kangemi is a fresh product market. Mambo mengi natoka kule Western wapi Rift zote zinaletwa Kangemi first stop kabla zienda Marikiti. We are limiting the economic viability of our Kangemi market. No mũgomo ũcio ndũhanĩkĩte thutha wa mwandĩki mũkaru wa barabara kuga ũrĩa ũhetwo kandarathi ĩyo agacokereria kiumia gĩũkĩte tarĩki 2. Kwa miaka 8 hii project ilianza 2016, ilikuwa iishe tarehe 3 mwezi wa 8 2020. Leo tuko tarehe 26 mwezi wa 11 2024. Hata hakuna dalili. Hii project inaanzia pale Nairobi School inafika pale Rironi 25.3 kilometers. Na unaona hii project inafaa ikuwe na 22 bridges. Hakuna ambayo imetengenezwa. Date 2 sitafika tu. Agorwo tutikona gari ci haha jikianjia wĩra ona tutikera borithi. Oho nĩ makomithĩtie thirikari nĩ kũmatũmĩra maabitha borithi thengia wa kuga mabangĩte mũgomo wa thayũ kũheana makaya mao nĩ thĩna ũrĩa makũrĩire maitho. Tarua mothe twakora tũingĩirwo thigari nginya na kũrĩa tũrauma mũciĩ ũgakora thigari ci hau. Na tũkoria thĩna witũ nĩkĩ tondũ nao no marathĩnĩka nĩ bara ĩno. Mũkona nginya ũici nĩ wongerereke maũndũ maingĩ magekĩka moru. The next thing I wish to ask the government, hii mambo ya kutenga bila kutekeleza majukumu ambayo wamepatia wananchi ikome, kwa sababu we are paying our taxes and we wish these taxes to be put in use. Thutha wa mwandĩki mũkaru wa barabara Joseph Bogu kwĩra Aikari aya ũrĩa ũhetwo kandarathi ya waki wa ndaraca ĩno ũndũ ũmwe na barabara nĩ agakorwo agĩcokereria tarĩki 2 kiumia gĩũkĩte. Rĩu Aikari aya merĩte thirikari ĩrũgame na kĩĩranĩro kĩu na gĩtigakorwo nĩ kĩĩranĩro gĩtakahinga. Ngĩribotera Inooro TV kuma Kangemi mũciĩ mũnene wa Nairobi, njĩtagwo Jenga Wambui.